jikia buroko na yongoro yako keingana roko ndarutaga nawe onginyukiro I'm telling you tambule fingago yako rutaro etagwo katempa rũbarũtha kamuno makerero etagwo bronco ratukinyiria wega thaa 8 iri na ndagika 15 kwerigereria mundu ni kuru gutumaga good afternoon uri ninda twire njokaga kwanyu ukadidia chagwetera yoru kweringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro uri mwega Eje wa macharia. nyende mwagadire na uhoro waku Ocia negio. Kwaga muno ocia negio kuma kwa John Martin Ndoi. yes Gakiga tunyitiririo hau mtabo bila. thank you my dear asante tena sana good afternoon Good afternoon Joy. yes Gwakero atia. nidire na oru baba ito Ocia nejo ni kuma kamuka fie. yes John Turai karibu muno. thank you so much my dear uri mwega Eje wa macharia. niye jagirete muno ndire na oru Ne pitagire na dia country basi. asante Welcome. thank you so much asante tena sana ndiro ukura we meta boy Nekijo Wona kithoga tu thimu ni gugwetha ndiragwetha nenda-inĩ ciothe ũngĩkorwo wĩigithĩte ĩtuci tondũ kuma we wandiga nĩndaremirwo kĩabi nĩndaremirwo kũmuvoni ngekatĩa nĩote mama Ngai ũiye mami depression ingĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Shaga muthenya ũcio wathire nĩkavota kĩakĩire nĩ ruo gwĩtĩkia ria rĩngĩ ndũgetwo wakwa rĩngĩ ona mĩaka igana ĩngĩthira ndionaga niĩ takahona nĩ harĩ memory gũthikwo no nginya ngathikwo nacio Ngai ũiye mami depression ingĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Dama wa mobile spares Muthenya ũcio wandigania hĩndĩ ahotire nĩ gũkoma ona kĩnyua ti kwagana hĩndĩ kũnina tu meciria nĩngeragia gwĩtua mũno karĩ kaũndũ kanini no nĩ harĩ magacigo wahutirie gaturaga Ngai ũiye mami depression ingĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Emma Kanyango Geithĩria Shiku mama Gejonte Niĩ ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra na maũnyende ingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwenda tenzi na homo marenjeo ningamani Kirafu nĩnjore korwo warĩ wakwa tu no ũgoka Ngai ũiye mami depression ingĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Niĩ ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra na maũnyende ingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwena tenzi na homo marenjeo ningamani Kirafu nĩnjore korwo warĩ wakwa we no ũgoka Ngai ũiye mami depression ingĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Wawerũ ũyũ Geithĩria Wakũyũ Studio 56 Dr. Joe Wapi Adicente etagwo Nekijo rũbarũtha kamuno makerero etagwo depression
Ni warato igura tabarra muthenya wa umuthi tabarra ya kuihuria ire gukinyira kuma thaa 8 kinyagia thaa 10 cia hwaini mutabaini wa Inoro FM thatogwo wika twakorwo tukwendete muno makiria tondu each and every day no ginya tuhakisha ati ni turavie kundu gugwitwo live. Good afternoon Gitau. Good afternoon Joy and Jomo. Good. Good to see you. How are you? I'm very fine. I thank God. You thank God. Demwega fio. To YouTube live na Facebook live. Wothe nä kwa Inoro FM na andå othe mekunda mageithia muno makiria magä tuihuria hamwe nä njätagwo Gĩtawa digital kana Gĩtawa Melon. Yes. Thank you so much. Nä å korwo rä thä-inä wa mä tambo na nä ngå kuonete kå rä a kä rä a nä tuma kå rä a ikino. Yes. No nä mwagä kinya wega twakinya wega mathibidi Sam Jogona. Good afternoon Sam Jogona. Good afternoon. Kone twaragia ni uranyita muthuri. Kwero atia? Takira Sam Jogona. Sam Jogona reke ni introduce Jomo nigetha tukunyita turire ndukahere hau ndukeherie Sam Jogona. Ni kuyuria jitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa. Ndabaida ni tumukiria jitagwo Jomo wanyethira. How you doing? Kamundu getherwo headphone nyingi. Sam. Niki. Hey. Yokeni. Aterere. Icio headphone Sam Jogona ri. Ni urajigua? Ndakuigua wega. Headphone icio uramenya ni nene gukira. Ni ukwenda tunina nini? Ni kuri tunini. Abe. Woi. Aterere. Si muciari. Kindu itegwitikira ni kuharacirwo Sam. Tuhedagi ndagika igiri tu anti tutiramu haras. No. We promise. Mutore na mutaratara. We promise. No harassment. Atire. Turi ahonoku. Sam kana gukunyita headphone iyo. Uga uteterwo nginya muthia. Jamucio ni nene makiria. Ne kuri tunini. Kora tunina nini. Kuri tunini twikiragwo ni ta Gĩtawa Melon ni ugutwenda. Uhana riri. Uhana takana gekiritwo ngufia ndemethi. Ni alio neo ya umbu. Stop body shaming. Timu ya mogoro no tugomere tayari. Mutige. I withdraw my sentiment. Na ithu tutiguthaka uta ukugeria tugerie. Ategai na apologize. I withdraw my sentiment. Apologize to Sam. Sam, I'm very sorry. Ni ngobia njoru kana ni mwikiri. Tata aria niguo. Mũtari moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ũkonyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe na kamũira twĩkĩte maũndũ mangĩ mothe no wega ngũririkania atĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM na mũcio wotuginotana tabarĩra ĩno ĩrakũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩtambo-inĩ ya Inoro o rĩngĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Father C. Okay, tukarĩria maũndũ maingĩ mũno makiria megiĩ ndogo na ndogo ya mbeũ njĩthĩ
tukamenya maundu maingi maria akoretwo agituhariria muthenya wa umuthi niguo tugaga ukanyita kindu gitagwo karamu na iratathi nigetha ugakorwo ugikinyirwo ni ndeto imwe kwa imwe na nigetha ndugatigwo ni ndeto na imwe wa maitu ri tukahakikisha ati toguo wika ni twakuhe kanya ga gutwandikira kuria kundu gugwitwo gwa 22999 kana gutwandikira guko gwa kundu gugwitwo Facebook live na to Facebook live ona kuria kundu gugwitwo kwa YouTube nigetha ugaturia kiurio kirio giothe ungienda gukorwo ugituria na nigetha tugakorwo tukinyitanira imwe kwa imwe nawe na father agakorwo agikuria kiurio giothe but before ngureheire mundu gwitwo Father CK kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira gumenyithia ati muikari wa Kiambu County thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi ni ramenyithia ene broti na migunda aya matamirĩhĩire riu ni mahetwo waiver ya gicunjĩ kia 100% kia maciaro kana vaini na thiri ure mundu akiri naguo marĩhi maku nimo marateithĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere waki wa mathukuru 312 cia ECD iria ndeku thibitari 3 cia gĩkĩro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macini cia thibitari matawa mabarabara na sola waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi niguo rihe cerera wabici ya kanjurere hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku iri wena maratathi makorania mugunda kana broti iyo ni yaku ora hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo heo waiver no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thirĩ uria enaguo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver yongereirwo nginyagia tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka wa 2025 marĩhi wa maitu ni kugerera account ya bengi ya account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu account number ni 011 037 154 350 01 nigetha ukorwo kiriha kamwira waiver kana ihinda riu riongereirwo rigithirite kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na ndereva ndĩrenda ũthikĩrĩrie ũngĩkorwo wĩ ndereva wa taxi wa boda boda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca na wĩretwo WeGo kwa WeGo ndũrĩ o ndereva tour partner na uguo ni kuga ũrathũkũma mbeca makĩria nĩ ũraheo commissions njega piũ mũno makĩria ya 90% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama kana nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license good conduct insurance nginyanĩru logbook yaku na gĩbandĩ na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano twa hapa kule download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo WeGo kuri 2425 ona wewe iki kuo riu ni ihinda ria WeGo angĩkorwo ni ukwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega WeGo let's go kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ano gucokereria nigetha ngorwo ngĩkũnengereria account number ĩyo rĩngĩ yaku memwe kwa mukuma Kiambu County muikari wa Moro woragia niri Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Mũhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe kũrĩa mwena wa Facebook live
mwena wa Facebook live twe thiine wa Inoro FM ona mwena wa YouTube turi thiine wa Inoro FM kirio gwika no gutukinyira nigetha tukorwo tukiaraniria nawe imwe kwa imwe no wega ngoro ngikumenyithia ati muikari wa Kiambu County ni ukoretwo ugithinika ukiyurio ukarihira mugunda kana broti yaku ku rikana ni ngukwirite ni ngugucokerera account namba nigetha ngurehere fatha na kamwira ngunegereirie account namba ino no wega umenya ati thirikari account ya Kiambu Ruguru togore wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi irakumenyithia mwe mwena mugunda na broti kana migunda aria matamirihio ire riu ni mahetwo iva ya gicunje kia 100% kia maciaro kana faini na thirire mundu akiri naguo marihi maku nimo mateithagiriria thirikari account ya Kiambu hari tabarira ciothi wa nambere tawaki wa thukuru 312 cia ECD iria deku thibitari 3 cia gikiro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macini cia thibitari matawa ma barabara masola waki wa mabarabara na aido cia urimi na niguo rihe cerera wa bici ya Kanjo iri hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku iri iwe na maratathi ma kuria mugunda kana broti yo ni yaku urohamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo heo waiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thire uri akire naguo ihinda-ini riria waiva yongereirwo nginyagia tariki 30 mwaka wa 2025 mweri uyu wetandatu marihi ni kugerera account namba ya bengi ya county bengi ni ya county ni ya Cooperative Bank na Cooperative Bank ino ruhonge-ini rwa Kiambu nayo account number ni 011 037 154 350 01 Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Haya riu ngurehere mundu gwitu Father CK. Father CK we mwega? Ndi mwega muno. Muno makiria. Iyo no nginya gukuhereria uguo. Ini getha tukone wega. Oh. Father CK. How are you dear? How are you? I am better than all of you. Hi cousin. Hi cousin. Hi cousin. Orio go wega. Ndi na uru atucio muingi. No karia kanini gatakiaga gathuria kieni. Athuria kieni. Tuli kauru kanini otete kanene. Kauru gata control kagiga ni gagwitetera. Gagwitetera marumio kana. Kario kahiuha muno. Mwana ucio ni kahiuhangaga. Ni kahiuhangaga. Piyo. Ijomwali na kuu. Kana ni mwana wa tauni. Uyu ni wa Kiambu. Oh. Ali wa Kiambu ni mwana wa tauni. Ciro ucio ni thirire hau. Ciro ucio thirire hau. Ndiko hego kanyaga gwitetera. Ndungitetera Jomo. Muthi ndiaigua ngenda kwaria maundu mega maku. Niki ndeka ru ningi Father. Ohitirie by the no le mundu aukiraga tarenda mundu. Ngoro yako ngaigu tera kurega muthi. Niko Father anagu gwatarire na ngoroje. Itari na uru na. Ngoro nayo. Ngoroje. Ngoroje gogicenjia yake na ni njega ikaro nayo mundu wako. Nikumbatara hwaini. Na Tuesday ria utokire ni ndarutira ira mwega guko. Tacokera ringi ate ngoro yo njega ni wega ate. Nikumbatara hwaini. Tondu ndaugo ugu na ndienda utangiuria ciuria iti ndienda kwaria muno mundu maku acaria guthirikirie Father mwire kaundu itu tiendaga gutigwo na henwa nda murwaru muno ri ndenda hoire agicoka ningi agitinda agitua we ni wewe guku exactly nenda mukanagia na ndaiguaga asikiangi huyu na ngiro ni muthikiriria uria ndacambiirio king'ang'a-ini imagine ngigwa atike na thina muthiri ndina maundu matatu ngwendaga twarie matatu mathaa metikiria wa mbere ni maundu maria maundu 10 maria twana twatuhitu gikora tutafati kuigua kuria ciari yao maria ari ta magacoka aidha mateithie matuike athurie kana athuri oru kana atimia matariega muno na maundu 10 maria twana twatuiretu tutafati guthikiriria tugikura na ningucoka njarie maundu 13 maria metagwo ciurage cia
ihiko cia thikũ ici cia njomu we cia rikarĩrĩ nini na tondũ ngũcia ndiugu tũkwambĩrĩria na irĩkũ twambĩrĩrie na maũndũ maya 13 tiguo twambie kwenda ciragi cia hiko twambie cia tũhĩ ĩni haya very good ndenda gũthiĩ igũrũ maũndũ 10 marĩa aciari rĩrĩa mararera tũhĩ-rĩ matabatiĩ kwaria tũhĩ tũkĩiguaga njomu no rĩkahĩ asmida atũirĩtu ona ciaku irio haha no nangĩandĩka ndagũmũrĩkaga wa mbere maũndũ marĩa kahĩ gatabatiĩ kwĩrwo nĩ ithe kana nyina nĩ atĩ gatikarĩre do not cry ti arũme matirĩraga nĩ gũthina mathinaga mũgambo ũcio nĩ mũgambo mũru mũno tondũ nĩ ũthũkagia mwana gũkũra emotionally wa kahĩ ugatuma mwaneke kindu kahigeke gitagwo go suppress the emotional expression mwana ucio ndangĩyaria ndangĩonania nĩ arakarĩte kana nĩ ahinyĩrĩkĩte kĩmawĩigwi aciari nĩ makũbatara metĩkĩrie ciana cia tũhĩ ci express emotionally cirĩre na ciana irĩre kwĩra mwana wa kahĩ atĩ arũme matirĩraga no gũthina mathinaga kuu nĩ gũthũkia mwana ũcio na kũmuonjia arĩ o mũnini tondũ agũkorwo atĩ mwana umwe nĩ kũgua ngumu hagutigĩ ũtakĩ thĩinĩ wa thĩ mwana nĩ arĩ kwarĩre na nĩgetha akũre aiga maũndũ-inĩ mothe akũre kĩmawĩigwi akũre kĩhakiri akũre horo wa gũikaranĩria na andũ nĩgetha mwana ũyũ agakorwo arĩ complete hĩndĩ ĩrĩa agakinya matukũ make ma kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ-rĩ akorwo arĩ mũndũ ũĩ kuga ndi mũrakaru kuga nĩ hũtiĩ kuga nĩ ngwendete kuga nĩ ndaigua ta itarendwo maũndũ macio mothe ahote kũji express exactly ũcio nĩguo mũgambo wa mbere ũrĩa aciari arĩa mararera ciana cia tũhĩ makũbatara gwĩthema naguo mũgambo wa kerĩ-rĩ mũndũrũme ndabataire kũhũrwo nĩ mũtumia kamũgambo kau nĩ kamũgambo koru mũno tondũ we ũkĩra kahĩ atĩ mũndũ mũrũme ndabatiĩ kũhũrwo nĩ mũndũ wa njarĩ ũrera kahĩ kau atĩ athuri nĩo mabatiĩ kũhũra atimia tondũ kana ũmenye kana gatinyitaga maũndũ ũrĩa tũnyitaga tondũ agĩkorwo kahĩ gakarerwo nĩ ithe mũndũ rĩngĩ goka kwĩra ithe atĩrĩ baba Joy nĩ ahũra for example oneka ta wahũraga mũndũ ũrĩ mũnini rĩu-rĩ rĩngĩ kahũrwo nĩ gacica gako kana gacica kakaitu ka neighbor ithe agakera atĩrĩrĩ wethi na kũu mũndũ mũno ndabatiĩ kũhũrwo nĩ mũtimia gastatement kau-rĩ mũthuri ũcio ndana solve problem in fact kĩrĩa eka-rĩ nĩ gũthũkia athũkia harĩa angĩathondeka tondũ kahĩ kau gakwambia kũmenya atĩrĩ koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũhũra atimia kahĩ gaka nĩ gagũkũra koĩ atĩ mũtimia nĩ wa kũhũrwo na ahũragwo nĩ arũme koguo onako gakĩarĩria kahĩ kangĩ-rĩ no gakere ũguo atĩ ũririkane mũndũrũme ndahũragwo nĩ mũtimia opposite ya mũgambo ũcio nĩ atĩrĩrĩ mũtimia ahũragwo nĩ mũndũrũme na kahĩ gaka gatikanyita ũrĩa ithe akwendaga kuga tondũ for all intent and purposes mũgambo ũcio-rĩ tũtingiuga nĩ mũgambo mwega na hanini mũthuri ũcio-rĩ nĩaga kĩndũ gĩtagwo gũthuranĩra thĩinĩ wa mĩgambo yake angĩta kahĩ gaka moranie atĩrĩrĩ nĩkĩ mũrorania na Joy auge hihi tweka ũũ no rĩu mũthuri ũyũ ateithĩrĩrie kahĩ gake kũmanage anger no ti gũkĩra atĩ coka na kũu nginya ũkamenya kwĩyũrĩria na kere atĩ ona ũmenyage mũndũrũme ndahũragwo nĩ mũtimia mũgambo ũcio nĩ wa gũthũkia kahĩ kau na nĩ wa gũgekĩra meciria thĩinĩ wakwa atĩ atimia mabatiĩ kũhinyĩrĩrio nĩ arũme tondũ arũme nĩo mabatiĩ gũkorwo mena hinya koguo kahĩ gaka nĩ wakaima chance ya gũsolve problem amicably nĩ wakera ona akorwo nĩ kũhũrwo-rĩ na ahũrana hũrana piyo to nĩ ũngĩamba ũgathikĩrĩria nĩ ndahũrwo nĩ ng'ania ahũrĩra gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ tũrutanĩrie haha nĩgetha ithe akera atĩrĩrĩ haha nĩ ũhĩtirie na haha nĩ ũhĩtirie na ona kono niĩ mũirĩtu ũcio-rĩ no ndigĩkũhũrire ona niĩ tondũ ndingĩenda mũndũ gwĩka ũguo koguo agatara mwana ũcio wake ũhoro wa mĩtugo mĩũru
kwariria andu aria ngiuru not necessarily iritu kana atimia kwariria ndoru kugia na mitugo miega kugia na guthurania kwa migambo kwa miario riria uraria gutiga kurumana maundu macio mothe ri yes mwana uyu no ateithio nigetha akure no uikaraga ukimwiraga mugambo ucio ri ni wa mute mugambo wa gatatu ri tiga gwika mauta mutimia stop acting like a girl mugambo ucio ri urenda kumunia ati utimia ni weakness wanyita kamugambo gaka kari na kindu gitagwo very deep philosophical meaning ndo ngimwira atiriri stop acting like a girl kahika ukara kauga atiriri koguo ri girls are weak kukaundu kaundire kari ndenda kuonania ati nie as a man de superior kuruga mutimia koguo kahiga kari ni gakwambiriria kwaga gitio kiega hari andu anja icondo wake toni kerirwo maundu macio reka ri ni matimia undu ucio reka ri ni wotimia koguo na ni undu kuringana na standard ri ni kaundu kari thi gatikubatara mundu rumetawe kukahika gwake ratia kahika gwake ratiriri ati arume makoro mari iguru ri atimia which is so wrong kio ginyo ona gukiumbo gwa thiri ngai atumbire tuigananite kiria tuhetwo ri ni mauigirereki mwanya no kahiga ka ni kaimwo that perspective ni konio utimia ni kindu kirithi na utimia ni kindu gitari riri okay mugambo wa kanari kayutangihana muru wa nyuko kana mwale wa nyukwa kayutangihana your sister kayutangihana your brother mugambo ucio wa gucompare mwana waku na no cio ngiri uririkane muiku ne wira ati nda ne yumaga muici na murogi na andu iyo no yumaga mutongoria na muthomi ugu ni kuga atiriri ciana ciumite ndemwe ri no ciage kugia na mitugo ihanaine seriously tondu na ona nikorirwo ati rugu ciara ri rutiaga kihohoje ugu ni kuga atiriri mutimia no aciare ciana ithano no mwako ari muici kana ko ari exactly kindu kihoje kia ruguru koguo ri ndungi mwira hana ngania tondu ucio hihi no korwo ahana mutuo atukirie mutuo kule ndo matukagia mutuo na itho getagwo ku manifest okori ringi mundu etirwo Jomo na Jomo ari mundu mumukiongo ukiuga kana aka atigathiki agakira tiriri ndagituki o mutuo ino kana undu uri ongi uguo ngimwira ati kautangi hanang'ania ri mwana ucio ni wa muima kwaga kindu gitagwo identity yake kuhana we mwene ni wa muraga kindu gitagwo self esteem to ni wa monia wetake ri timukinyaniru nigetha akinyaniriri no ginya hane Jomo nigetha akinyaniriri no ginya hane uri ongi mwana ucio ni wa mwehereria kamweke ga gwitira uria we mwene ari mugambo ucio ngi wa gatano ri we wi mukigu muno wi mukigu nduri hakiri ikio tanyitaga thukuru ndunyitaga we nduri hakiri kwenje kwira mwana nduri hakiri mwana ucio ri ona haria angigeririe ri gwika wegega ri ni akuremwo to no amuima kamweke ga kuonania kindu gitagwo resilience to no amwira ndari hakiri na ringi no koni kaundu kamuhingicire handu ha kumuria wikire no niki ono coke umuhe mwehoko mwira atiriri ati uma namba cigana nyuma namba 10 ndukamake rucio ni ugatuika namba 1 hari karugano ka muthuri wekaga uguo ai na kairitu kanini muthenyo mwe gakiinuka tamu ya mbere gakiinuka mari ciana 33 kana kauga kari namba 33 gaitore ya nyina report form akimwira mai ati mwana wako ati uma namba cigana akimwira baba nyuma namba 33 kimwira ni ndiramenya atiriri kaitu gakwa ri muthenyo muno no gatongoria kirathi kiu niju no wageria no ni njui muthenyo umwe no gatongoria kirathi kiu to nini ngoro njui mundu mugi muno second term ri kaitu kaugo kirikari namba 16 nikahotete andu 14 already 17 already
ithe kera tiriri ithe dia korire maidota muthenya omweri nama no gatongoria kirathi kiu gagithi uguo kari hidio kari kindu class 3 kana kau gakinya class 5 ri niko gatongoria kirathi kiao na gathire gatongoretie nginya class 8 na gagithi cukuru imwe na umuthi ukari cukuru imwe cia national tondu ni kageire na ithe wa komiriria agakeraga umuthi ni wainuka na namba 33 no ti kuonania wi mukigu kaimana ti kuonania ndungithoma ti kuonania ndungiteithika ti kuonania ndungihotana tamu ino niyo watuika namba 33 no ni ni njui ati my daughter ri ni njui ni agathoma na hotane mugambo ucio niguo wa bata no hiyo ukirora mwana uyu rera ati ni stupid ri rigi no korwo tumecire turi na tuo gwa kahinda gaka ri no ta tuo wari na tuo hinda-ini o riu ukuri-ini ucio koguo ukariganirwo ati kana gaka kuri kuria kaumite mwana uyu umite kuri we ithe na kuri nyina wake no akorwo ringi umuthi ugi wa githomo ni uthiite thi na ringi no ukorwo ringi inyueri muri andu athomi no mwana uyu nwetukie kuri mwana wetagwo wa gwitukia mwana uyu nwetukie agicoka age ku migambo ya kumiririo kuma kuri ithe kana nyina ri mwana uyu no ore kaimana tondu menye mwana akoni ararigia cukuru hari kaundu kamwiraga thiini wake ni watuhu thiini wake already ni watuhu tondu ringi ikorwo arutani na ringi matiri na umundu muingiri ringi makoro ringi magitangatha max ni mararia kamugambo ga kumuonia ni wabu riri uguo hinde ni rigukinya mwana uyu akiuma cukuru already ni onetio ni watuhu mwana uyu tondu ari irathi cienda guku thiri already ni muthekerere agicoka akinya muciiri migambo iria aiguire cukuru na ya guthekererwo na ya kunyururio na gutendio ri agicoka akinya mucii athikiririe migambo kana aigue migambo oteyo kuma kuri ithe kana kuri nyina ri na manama mwana ucio niora na mwana ucio ni etikia ati nie ndi watuhu na ndigateithika tondu mwalimu ni ajitire stupid my classmate mathekerera baba ajita fool wanyita riu mwana ucio ri nioi o thiini wake ati ni stupid na ni fool na ni mundu watuhu wa guthekagirirwo agithie na njira uguo mwana ucio ona haria agutigaritie hanini ha kugerageria ri mwana ucio ndakugeria tondu mundu uria uma wa muico kumwira migambo ya kumuhe muhioko ri niwe ucio wa mwita mundu mukigu niguo muciini uria mwana tocio atiri my son kana my daughter ndona ni urageria ino ndona hatira ingirana kira tugwika ri ituguteithania ndukamake ujire haria harakuremerera menye haria nguguteithia haria nguremwo ri nitukwori na mami wanyu haria ithu tukuremwo ri ndukamake nitugucaria na mwarimu tumenye ya guguteithia mugambo ucio ni wera mwana atiriri there is hope mugambo wa gatandatu na ni mugambo ndaigua ndi munini na ndambire kuigua na baba mujiari angirohuruka uhoro mugambo ugagwo na thuri ati atimia ni nduriri ni gikuyu moy ndo ya mari aguka ni gutukora matukorire magituka mathomithia gikuyu abanyu ni waugire uguo ni baba ne ugite uguo baba ne ugaga uguo tugikura na ngaigua na ngame riu ni hindi amenye ari muthuri munanu tondu mugambo ucio ri ni mugambo ngituma ciana cia ihe cime ire tugitio to ni na githungu gwetagwo ni mugambo wa kumadimin kama kumuonia ti andu tari angi kana ta kunyururia exactly ni kunyururia pio ikumugate ati ni nduriri gweta mundu nduriri ri na ni ui hario mugambo wiragwo ati nduriri ciothe ni kamemendo na ihiga ri aruna ni tugumemendo na udia ndurani kana migambo yo ya nduriri kimemendo na ihiga ugicoka hananie ciana cia Ngai na nduriri ucite nduriri ri ni kumonia atiriri airitu ri ti andu ega na ti andu abata mugambo wa mugwanjo tabati kwario kahiga githikiriria ati arume aria kinyire matithiaga riko ni ri atimia real men don't cook, kitchen is for women. That one is so dangerous kwaja matukumaya teneri miaka ya 50 na 60 na kuguo ri that could have worked
umuthi ndungira mwanake wathi kucida karuge ndungimwira ati kitchen is for women. That is so rude. It is so rude. Tondu wariri muthenya umwe ona tutige nginya kwaria horo wa gugakihikania mundu uyu ni akeikaria ndungituro riaga irio cia nduka ta kionje anake athiku ici ri ni makubatara guteithiririo gwithondekera tuirio twao ni we ni kijoy na mundu gwitwa Jomo reke ndimwire reality ya ciana cia thiku ici ciana iria irathie murimo ri na ni wega njariria ciarire matwa ciana murimo ri guti mundu rugagira uri ungi nginya ni mwene ndigicera murimo ri parish ndigukinya parish ri father uri ndakora ri ambaga akanyonia riko akanyonia fridge akanyonia modo mothe mariko gacoke ngonio kore kuhuragirwo nguo ngonio nyumba akeyeheria athuri maruge kuu ni kuga atiriri mwanake aya marathie murimo ri aingi marathie kwirugira tondu gutiri kindu kigoro murimo ta irio depending na bururi uri kwathie ona ti ati ni gwithie murimo ithi ona mutimia ndakirwaraga Jomo yora twiragwo ati iria ringiitika hau ukarirorera athuri mugambo ucio ni mungiragwo tene ni athuri atene kai mutengereria ri no ndungiapura umuthi aiko muri hamwe na mutimia waku ri na ringi na kana kanini ri na mutina mundu wa wira ri iria ria camuka ri mugwita athuri a nyumba 10 tondu mutimia waku ni arongithia ngirihutia ni riu ndenda gutara aciari thiku ici rikari ya Jomo na rikari ya Joy aciarire mararera ciana tigai kwira ciana cia tuhi ati riko ni riatimia ihe ni iruge tondu riri no menye umuthi uyu twina anake marugaga wega muno na umenye aingi ni marathura nyamu itagwo culinary arts kana ethini wa kiria hospital industry anake aingi ni mararuga na nitwiragwo ati arumeri they are some of the best cooks we have in the world. Majority of them are men. Ugu ni kuga atiriri arume ni makubatara maruge tweherie meciria maya maguka methini wa thakame-ini ya Jomo nigetha ndu mamenye atiriri tutige kwira ciana citu cia tuhi atiriri riko ni riatimia tutingira mwana ati riko ni riatimia 1940 na 1950 na 2025 it is deceptive. Thega kwa nikyo gikuruga Joy no the muruga yeni tumia magibatara guteithio why not Jomo ndungica mukikinya itu meku imwe gitu muri nyweri twinake ule mutumia aigire riko ena kana kanini muno niambe ari akaigethi aigire riko ndungimutithio na hanini hapana Jomo we mundu wa muru ate nawe hapana mimi siwezi gejo ona kwa die thafuria ni cigana uri werugira bado turia gati no murathi na twikurinda Danya na naika 52 kidogo tu. Inoro FM. Jina bere kwambukira mohoro maitu. Oro idari hada. Nigo tukomenyithia maria meyumiretie. Gongo florine ona jawa flori. Inoro FM. Niko muci wa mohoro mathuthuria wega mena wigerereki na makinyaneru. Inoro FM. Thank you. Kamwira tucokereirie na icio ithatu tutigaretie. No wega ngomenyithia ati thirikari ya Kiambu County Origi no wega jokerete thirikari ya Kiambu County ruguru atongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia na broti na migoda aria matamirihire riu ni mahetwo wiva ya gicunji kia 100% kia maciaro kana vaini na thire mundu akiri naguo marihi maku ni marateithiriria thirikari ya county ya Kiambu ari gutwarithia tabarira cio thiwa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ECD ya Deku thibitari 3 cia gikiro kia level 4 thibitari 26 ya level 3 kugura dawa basi ni cia thibitari matawa mabaravara ma sola waki wa mabaravara na indo cio rimi
aniguo recera wabici ya kanjo ria ri hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku iri iwe na maratathi mako ni mugunda ucio kana broti yo ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku maria mamuthia aniguo yo wiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thiri uri naguo ihinda-ini riria wiva yongereirwo nginyagia tariki 30 June mwaka wa 2025 na marihi ni kugerera account ya bengi ya account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu. Account number ni 011 037 154 350 01. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira wina ndagika ta ithatu cia kurikia icio ithatu tugicokereria tukirucigie hiko netha turikie na kairetu. Haya, ndagika ithatu tu. Yes. Haya, riu ri tumo mugambo wa kaigana wa mugwanja, mugambo wa mugwanja uhoro wa ucio wa komena rika ria Jomo akuruga athuri ya tene tugati toruno dictator wa tuno kwagira burati ndo ruchito wagenia muno na vainyanya uguo niguo ndauga na ndauga ni ndauga ndikwenda kurio ciuria yario miuru mugambo ucio ri kwira ciana ciaku atiriri mami ati ugire uguo niki ka ugire tuguthie na kuria niki kan aiko ni nyina kana ithe akauga mugambo uyu uguo ndauga ni ndauga na ndikwenda kurio ciuria ndauga mugambo kau ni koru tondu riri ni wahinga murango wa communication na aciari ni makubatara mathomithie ciana horo wa kwaraniria ndungirera ciana na ni njira gaciari thiku cia riri ndungirera ciana umuthi urithi twarerirwo torithi twarerirwo na mawatho mahanaga ma military metagwo ma 210 kana karaba ni kwirwa ati werwo uthie gutie kuria kiuria mwana wa 2025 ni arakuria mami wajira thie cukuru yo niki urajira thie cukuru niki riu ni hindi yaku ya kumuthomithia umwire ndauga mukometha emwe tukometha emwe niki ndungikera kana kau atiriri uguo niguo ndauga na ndauga ni ndauga ndikorio ciuria tondu ni waima kana kau kamwe kigetagwo ga critical thinking tondu ciana ciuragia njira imwe ya guthomithia mwana critical thinking ni gucokia ciuria ciake ona ile stupid kana gaku no gakorie kiuria kimwe maita 10 kage kuria kiuria kimwe maita 10 gicokie maita 10 na rimwe akunyoro gere na ndugetikire kuhiukirwo tondu kana kauri karakurio ugu nigetha ugateithie mugambo wa kenda we ndugeteithia na mugambo ni muno makiri waragio ni athuri we ndugeteithia no hano nyukwa we ndugeteithia mugambo ucio by the way ri ni mugambo ukuite kirumi kwira mwana waku ndugeteithia ri it might turn out to be true tondu mwana uyu ukoretwo kimwira ndugeteithia no kamwiraga hano nyina genetically na biologically ri that is true hano nyina tone wake muciarire tiga korio ni mwana wao kigurwo kana wa adoption ahano nyina no kumwira oguo ri ningi ni kumwira atiriri nyina ri niwe ukoragwo urugamiriire kindu itagwo kindu kionekaga na maitho gia tuhu ikumwira ndugeteithio hano maituguo ri ugu ni kuonania nyina ri ni example ya uselessness wanyita mugambo ucio ni muru uronia ati nyina ni mundu wa tuhu na kwiraga mwana uyu ndugeteithia ri by the way iyo niyo itagwo gukas mwana o kahora utakumenya ugu ni kuri migambo aciari mararia umuthi ingituma ciana ikaga gwiteithia no wamiuga utare itheru ndugeteithia we ndugeteithia ukona mwana ni akurire ni athomire ndarona wira ona wira akafutwo araingira ndugu igikuaga riwe na miaka 37 ndari rugamia ndari aciara ndari naku no ni mwana urio kurite akiguaga ndugeteithia kogu at the age of 37 niwe uramuheirio kamuhe nguo nako ni agite na muciiri ukamurera ciana ciake na muka we mugambo wa mwisho yes we niwe muthuri wa muciiri you are the man of the house now that's a very dangerous statement very dangerous muciari ndabati kwira na muno makiria jariria atimia metagwo single mothers kana atimia aria makwiriirwo ni athuri yao
muthuri mwene muci angĩkua rĩ nĩ akua na ndanatiga replacement o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio akahika akoni akahika hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkagĩa na the man of the house no anyita tondu what is the danger of this statement kwĩra mwanake ati we niwe the man of the house ni wamwĩra oe mawĩigĩrĩrĩki matakinyĩte mĩaka yake na rĩngĩ kahĩ ka mĩaka 10 karerwo atĩrĩrĩ ati we niwe muthuri wa mũciĩ ũyũ you are the man of the house kana gũkena mĩaka 10 rĩ urenda gũkera ati gacuba ta gaka kanini ũguo kena mililita 500 rĩ niko kahĩ gaka urakera kaiganĩrie maĩ maya thĩinĩ wa do ya lita rĩngĩ 20 wakera gakue mũrigo tene because he is the man of the house ni wakera gakue mũrigo gatangĩhota ũmũthĩ ũguo mũgambo ũcio ni waragio na njĩra njega no ni mũgambo destructive. Wow, twambe tuthi thĩinĩ wa metha ya mohoro tũgĩthomerwo nĩ Sam Njuguna tondũ nĩ thaa kenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Weka kaende Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ thaa kenda na maya nĩ matemo ma mohoro. Family ĩmwe mwena wa Gĩtengera Kajiado ya irathĩro nĩ macakaĩte kumana na kũremerwo nĩ gũthika mwĩrĩ wa mwana wao kumana na thirĩ mũnene wa thibitarĩ wa ciringi mirioni 2.5. Mwana wao agĩire mũtino wa barabara mweri ũmwe na nuthu mũthiru thĩinĩ wa barabara nene ya Thika gũkũ Nairobi. Rĩu makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na nĩguo mahote gũthika mwana wao. Nini nyina wa Alex mwana ũrĩa ũndigĩte onire mũtino wa barabara kwĩ mweri 9 April na kwa bahati mbaya nĩ acokire akĩhurũka kwĩ mweri 1 Mei. Biru yokire 2.5 ĩrĩa tũremetwo nĩ gũcanga tũgeretie gũcanga tũkahota kũrĩha 1.9. Rĩu niĩ ndĩrahoya andũ othe Kenyans othe nĩngeretie nini nyina wa turacanga ithu turacangĩte ire no ithu turacanga rũcio na no ithu turacanga ũke rĩu koguo sector especially sector no nini nĩtũhinyĩkĩrĩire mũno rĩu koguo nĩ turaremwo nĩ gũcanga tondũ twacanga ũmũthĩ rũcio no ithu tugacanga rĩu nĩ turona ona twanina mĩeri 3 tũtigũkorwo tũrĩkĩtie biri wĩno mwĩrĩ wake wa mwana ũyũ ikarĩte mweri ũmwe na wiki 2 na biri ndĩrĩ rategetũka twamũhoya inyuothe mũratũigua mũiguĩre mũtumia ũyũ tha agĩe na haki yake ya kũgĩa ya kuoya mwana wake agathike na nĩgetha ngoro yake ĩgĩe na thayũ na nĩtũkuga nĩ thengio. Kuma kaunti ya Kajiado rĩu tũthiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩa ũrĩithia wa njũkĩ harĩ atumia a rũrĩrĩ rwa ũkabi gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ ũthiĩte na mbere na gũtherema makiuga nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩrithia rĩera rĩao na kuma o tene atumia mwena ũcio makoretwo matekwĩhokerwo kĩndũ nĩ athuri ao na rĩu thutha wa kũhĩmbĩria gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ nĩ mahotete kwĩrũgamĩrĩra na gũthondeka indo ta mathabuni na iria makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũciendia na kwĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa biacara ĩno. Riboti makĩria ĩrĩ na mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Ũrĩithia wa njũkĩ mĩena ya Ilpolei, Kĩmanjũ na Doldol Laikipia ya rũgongo ũrathiĩ ũhĩmbĩirio nĩ atumia a rũrĩrĩ rwa ũkabi na nĩ ũndũ makeneire na njĩra nene makiuga ndũrĩ mĩnoga mĩingĩ nĩ amu ũbataraga o uramati mũnyinyi. Kuna kazi juu kama ukonga na watoto hatuwezi toa asali, tunabatia isae mpaka asali iive juu kuna sawa wakati asali naenda mpaka inaiva inakuwa sawa. Kwanĩka na kũramata mĩatũ nĩguo wĩra makoretwo makĩruta na yagĩa njũkĩ makambĩrĩria kwĩharĩria kũgetha ũkĩ ũrĩa mendagia matũũra-inĩ marĩa mariganĩtie na ũrĩa ũngĩ magathondeka thabuni. Wakati tunatoa hiyo salia anatusaidia kama wamama sana, tunauza sasa hiyo pesa tunapeana kama hiyo magroup. Nyuki zikiingia kwa mzinga zinakaa baada ya miezi 3 tuna harvest. Juzi tuli harvest last month tukauza asali ikatusaidia kama dividends. Mũhĩnga wao mũnene wĩra-inĩ ũyũ nĩ thegere iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩatũ yao ikarĩa ũkĩ na magua na ũthũkangia-inĩ ũyũ ikamĩharũrũkia kũrĩa yanĩkĩtwo.
kuna kitu kingine inaitwa dibanja, tunasema kwa Masai ngorishi, anatusumbua hapa sana. Sasa anafahamia wakati tunasema washa ikue, yeye anafahamia. Sasa hatuna asali mengi kwa ajili yake juu kama juu yeye anajua wakati. Sasa hiyo nini inatusumbua sana. Ni yeye ndio anatufahamisha juu tuko na msinga mingi, lakini mharibifu ni yeye sana, anatuharibia msinga. Hiyo mnyama sijui jina ya hiyo kitu. Lakini hiyo kitu ametusumbua sana sana. Mtu umejaribu kuweka juu ya mamiti anatoa. Sasa tunaweka kwa juu ya hii makitanda bado tu anakuja tu anatoa. No na thengia ya gucokio thutha ni thegera ici maugite urimi wa njuki ni ukoretwo na kiguni kurio na ni undu umaheithitie gitio ukamahe mbeca na ukamahotithia gutungania mabataro mao miciini. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 mohoro na njĩra ndaya nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muikari wa moro woragia niri Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo na tũnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion. Mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ukonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ihanĩkaga barabara-inĩ mathaa ma ũtukũ ĩrehagwo nĩ mĩnoga. Kambuni nyingĩ cia ũkui wa mĩrigo na mũingĩ makoragwo mekĩrĩire mbeca iria marathondeka kũrũga ũgitĩri na ũmenyereri wa mĩoyo ya andũ. We mwene ngari nĩũĩ atĩ ndereba waku agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mathaa 8 tu athiĩ ahurũke, no ndereba nyingĩ ũngĩaria nacio nĩ megũkwĩra ruo rũrĩa mageragĩrio nĩ arĩa mamandĩkĩte nĩ ũndũ wa tiribũ iria mahũrithagio matekũrekwo mahurũke. Ndereba nĩ wagĩrĩirwo uhurũke na ũkome toro ũrĩa kwagĩrĩire, ũgĩkome toro wa kũigana nĩguo mwĩrĩ waku ũhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩkani, reke ndereba waku ahurũke nĩguo akũrutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na oho tũnyihie mĩtino ya barabara na tũhonokie mĩoyo. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super League mugure wa Karuiro. Coach munene wa timu ya Harambee Stars Ben McCarthy rũrauga ti ũhotani mũno arahang'ania naguo ngucanio-inĩ cia kĩũrata arĩa iria anake a bũrũri marathaka bũrũri-inĩ wa Morocco, no ĩndĩ nĩ kũgathĩkania ngucanio ici imũteithie kũgathĩkania timu ya kũhũthĩra hingo ya mbĩtĩka cia CHAN mweri-inĩ wa kanana. These are preparation games. It's friendly. It's worthless friendly games that you try and see the players that you have at your disposal. It's not here to, I want to win, of course, but I also am realistic. If you don't know a player
they've not played together. They've been here for a couple of days, and then people expect them to win 5-6-0. It doesn't work like that. You know, they have to get used to each other. They have to feel what is it to make the jump from playing for local in the Kenyan league to international levels. Na kuona mashabiki ni marakorirwo makirara kuona njira nene kuremwo gufunga timu ya Chad itugana-ini ria mbere ndukuthe tuthiru makathi arenda makorwo mari na wetereri. You guys, the media, have to understand. The fans have to understand. Rome wasn't built in one day. You're not gonna just come in there and then I make magic, then you have a castle. No, I'm not gonna have just a magic wand and then I have the perfect squad. I have to get to know these players. Ngucanio ya keri irathakirwo mwena wa Marrakech, Morocco, cianda thaa 2 cia utuku umuthi. Na thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kurikia guthondeka iharo imwe ta wa Kirogo mwena wa Miharati Kibeberi na Oljororo niguo kwacirithia ikiro cia mathako thini wa kaunti ino. Ru minister wa mathako guku Mugai Kiongo neranire waki wa iharo cia Gathara, Engineer Ndunyu Njeru na Ruri Jangu korwo igithondekwo ica-ini ikuhi. Emerio yake giuka orire mbutu cia mbiraru KDF matanyitwo kwanjiriria waki wa kiharo kia Ol Kalou kiumia-ini giki na gitanyitwo kuri ihinda ria mwaka umwe thutha wa kiucio gukorwo urugamite kahinda ka makiria ma miaka 10 riu. Kuria Gathara-ini ni turathondeka kiharo kia gigwitwo a model pitch, twikire mugika na tukirige wega nigetha mathako mothe maria manene tukamatwara kuria Gathara. Na on top of that, Ol Kalou Stadium through leadership ya Governor Dr. Mandisha Mira Negeliu, the military, Kenya Defence Forces, na next week, Mego Kanigera take up the sites. Aranairie na mwandiki witu Simon Gure kuma mwena wa kaunti ya Nyandarua. Na tukimurika uriana kena iretu marerangarire weekend thiru twakwambiria betikirisha gicigo kia Girigiri kaunti ya Naikuru kuria Jubilee FC maguthire Elementaita na bao 2-1 muthenya wa kiumia. Bao ici gikuniko ni athaki John Mugonyi na John Shege. Afrikana na maringire hatari tha Diatomites na bao 2-0 gukusaidia na makionio na bao orota icio na kirafu gia Swesambu gatho kuri mundu gutwa Manyanga wa tagi 5 ni kumenyirici kuma mwena wa Elementaita. Na kwa wodi ya Muthithi kigumo kaunti ya Murang'a betikinisha Victory Cup ruguru MCA Bone Bufaro mariuganine manirio na bao 3-1 ni Gakeo FC jora nao makiremwo gufugana na All Stars gifugo gwa gifugo. Muthithi mari mucima kiabura kofe na bao 2-0 na Muthia Young Stars makiona hotani wa bao 1 gwa gifugo magithaka na Joy Star FC. Gucini githie na mbere kuguna na gukuria tarada cio thaki wa Kagi mwena uyu Simon wa giatha kuma kigumo niwe umenyethetie i report icio. Na muthia kaunti-ini oro ino ya Murang'a tumurekeria FKF kuria mwena wa Nyarari St John Starlet makorwo makiheo wokova ni iretu adikwe aria ni point 3 na bao 2 na kumatiga mari na banya murugamo-ini wa metha ya rigino mari na point 15. Akafati Starlet aria ni agatatu na point 21 makurumanirie aiki ya Geda Girls na bao 4-1 na Odonyo Shege Queens mari kiharuni kia mushima Kenyararithia Nyarari cia Gituro makimabura na bao 3-1. Goria arigi Innocent Joseph Starlet na omanurire airetu agataga na bao 2 hatari macokio mari muci. Gatho kuri team manager Muriuki wa St John's ni kumenyithia report icio. Na kio kirafu kia Mutuine FC nio mahotanire betika cia muthi wa maria maturigicirie weekend thiru makihota 11 Stars na bao 2 gwa gifugo. Ikirekaine ria semis 11 Stars maguthite Kesa na bao 1 hatari macokio. Atoria coach Zigetahi amenyithetie kuma mwena wa Dagoreti. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo ni gutarie jeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob.
Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. I want
Mama Tania sana. Karisi wa Mombasa. Nyonagera Kimajara wa Kafiro. Kimnet Agencies. Karo ya wanya. Salimiana sana diaspora. Etagwo Sarafina Salim. Reborda kamno makerero etagwo ori wako. Anendo wora cio fatha sike ya gututware mwe kwa mwe ginya kure riu maundo 10 mare mekaga atia fatha kuwete maundo mekaga atia twathi mwena wa turitu kana mwena wa tabe tugira wa hiko soka turigina tuiretu haya nigetha twakurikia turitu kareke tweka hindi wengi tiguo kana tugarwa ni twatuhi tutingigaruratia no fine riu ri ndira turore maundu 13 ndiramenya he mangi maingi makiria of course namba 13 ni namba ya bad news kuo ni maundu 13 maria mako mari possible kuraga ihiko kana relationships tuchietaga killers kana ciuragi cia ndugu na ihiko wa mbere ri ni tribalism umuthi uri na muno makiria nirathikiriria andu ingi makinjira atiriri ati father ndirari na muiretu turendanite turabanga kuhikania ndera mami kandera aciari akwa maranjira ruriri ruu rutingihika guku naguo muthenya wa ira ri ndirari handu ndathite kuhoya na family muri mori onge wa Nyairobi eno na mwanake wewe mukuru wa mucicio ri aratwira ati ithe mwene kuma gikora nao riu ni mwanake wena matuko na even an engineer na aturaga eragwo ni ithe ati we huikia ndu othe no ndukahana hikie ruri ruru uguni kuna na riu ri undu ri very funny ni ati mwitu ri arenda kuhikia ri ni wa ruri ruri akanirio ndirake muria ati riu kuringana migambo ya thoguo ri ukuga ati ajira hihi kihiko ni giakwa although that things no ndake mwira ati riri no wega guthie gwitha uguo nigetha agikurathimira mwiretu uriku mwiretu ucio waku ni tugaga rimwe ati Kenya turi na urumwe tukwenda urumwe turi bururi umwe lakini mambo kwa ground tofauti ni kuri micii tumigambo guku gutihikaga nduriri simply put nduriri ni mundu wa ruriri rungitiga muraria gikuyu aiko ni muciwi kamugambo ri mundu mucicio mwanake kana mwitu no ne mundu mwega ngehikia no kuringana na mugambo ri undu ucio ureme ni kuri andu makoragwo na kindu gitagwo ruthuro rwa nduriri icio ingi ti mugambo kwao kuri no kuringana na migambo ya yaragio nende cia mohoro ri akuga ruriru ruhana ruriru ruhana na ruriru rungi ruhana ukona nturakinya handu tukonania ndurire imwe tairi njega kuruga iria ingi kana imwe taitangi kawega muno thiini wa ihiko na thiini wa ndugu kaigwa andu makiuga ati tau ni ndumagirira mĩario muno yaragio nena kana iria tu thiini wa kindu gitagwo Instagram na TikTok shire mona ya tariri ni ruri utangedate no kaigwa kana kauga kaidu kanini ringi na kena meka ringi 20 ukaigwa karauga na mugabo munene atiriri ni date this tribe nona kana kauga tine uga ni ithe kana nyina wakerire no thiini wako ri kena rumena rwa a certain tribe kugo ni kuga mwana uyu agekagia ndugu na mwanake wa ruri ruri ari ndugu ino nwe gakua na ndigakua tondu mwanake ni muru igakua tondu kairitu gakari thiini wa gukura gwako ri ni gakoretwo na rumena rwa kindu gitagwo ruri ru kwina maundu macio maingi ma tribalism ri maita maria maingi mena aciari kuruga ciana ciana citu rika ndiragweta cia miaka 20 na methini wa college na marathi college ri aingi ao matiui horo wa tribalism no aciari ni moi no na kuri oguo ri ni kuri ciana icio irauga thiini wao digedate ruri ruru kana ruria koguo that is killer number 1 killer number 2 ni dini na udini
itagwo na githungu religiosity. Religiosity. Dini na udini. Ni kuri dini thiini wa kinya Nairobi ino iroraga mohiki mandu ni tondu ringi ni wahikirie mundu ari wa dini iyo kana ukihikia mundu ari wa rurire runa hari kindu njitaga udini muingi uri ukora uhana urimu ri ni uragaga uhiki ni uraga ihiko hari udini muingi uhana urimu ite ati maundu mothe mahanika no nginya mako no nginya aje yoneke kirikaniro-ini kuhonoka pio ta Petro tita Petro ni ndivita kuhonokio wori mutondu riri no yona kuhonoka ni gukubata mundu ahuthire gitaranio giake tondu he maundu mafataraga riri mafataraga itua ria hau na hau ti maundu mothe ati kirikaniro kirauga atia kirikaniro utiuru kirauga akorwo iria ni guitikana itikari ni fatara gutengurwo ko ng'ombe ci mugunda ri itihoyagirwo ni kumiri ciumiragio iyo itagwo pragmatism utigukira kuga ati riu riu tondu ng'ombe ni rare mugunda ri ni rwimbo ruri kurungihirura mugunda ati mandiko marauga ati riu cio ni urimu kana ndwari arwaru matithia thibitari makarigwa atiriri ngai atuhonagie na moko mari gitari na tondu ngai ndari moko ri na ndari maitho na ndari maguru ri ahuthagira airetu aitu na anake aitu aria twatumire cukuru magathome uhoro wa rigitani koguo udini ucio muingiri ni uroraga ihiko muno makiria na uri thiini wa thuri na uri thiini wa atimia wa gatatu ri ni kuingirira gwa aciari aciari ni maroraga ihiko cia ciana ciao ni tondu wa gukumbata muno ciana ciao muciari ni arerire na mwana akigana no akumuturia amwigwateire ta murigo one kababa style aciari ni magiragia ciana irugamie micii yao na thiini wa ndarire makiria ma 46 ri atimia niyo matongoretie guthukia ihiko cia ciana ciao ate ndari statistically hari kindu 86% ya aciari aria mathukagia ihiko cia ciana ciao ri 86% hari aciari igana rimwe ri aciari 86 ni atimia niyo mathukagia ihiko cia ciana ciao niki tondu muciari wa mutimia ri nowe thiini wa mumbire wa mundu uhotaga kumenya mwana wake na tumitugo twake tuothe ni kuri athuri ena ciana cia Kenya no ndaciui biu ati uyu mitugo yake hana atia uyu yake hana atia ona ingire mo ni marigana yo ginya ni birthday ni ndu wa gitumiki ni ndu wa muciari kumenya ciana ciake muno ri ni kuri muciari winyitagira mwana wake tonionaga ntari kawonje kanini wanyita akauga riri jomo wakwa ri ndari maundu maingi no kuringana nake ri jomo wake ni mwana soft kugu ni onaga mwana uyu agithi handu hena muthuka thuko ri mwana uyu nweke atia no hinyiririke mutimia tocio no akuhiririe mwana ucio wake hakuhi nake ahana ta kumwika gitau na githungu micromanagement koguo ona ria jomo akahikania ri nyira no nginya akenda kumenya muci uturagwo atia na muiritu uyu agigakinya handu muciari uyu ecirie uturo wa jomo wi hatikaini ri mutimia ucio ni wakaigata mutimia ucio muiritu ucio andu a jomo na twina atimia aingi muno maigateire ariu ao atimia kana hihi ni kuri ka percentage kanini ga thuri aria matari mitugo miega aria maunagira maitho atimia a ariu ao aya Hiti mugiro ti andu othe moe mugiro jomo ni kuri andu matari hadafu father in law akienda daughter in law na meko ingi manakoma nao we have so many cases of that nature kuna anake ingi muno mararwa na maithe aria mamaciarire tondu ni marauha atimia ao
ndiũ kana no okay na haha nĩ wega horo wa interference ndo rĩrĩ hari kamugambo gwenda kũgweta haha karĩrĩ ka athuri arĩa marakoma na ciana ciao maciarĩte umenye muthuri mũndũrũme urakoma na mũirĩtu wake aciarĩte muthuri ũyũ ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩria mũirĩtu ũyũ aumagare koguo onarĩ mũirĩtu arĩgĩaga ndũgũ ithiaga mĩharagania tondũ wake ena interest bakatunywa mũrembo exactly na macira maya mekuo thĩinĩ wa macukuru maitũ mekuo thĩinĩ wa matũũra maitũ koguo muthuri ũyũ rĩ ndarĩ hĩndĩ akenda mwarĩ no menyeno nĩ thakame yake ndarĩ hĩndĩ akenda mwarĩ agĩe ndũgũ na kũu nja nĩ tondũ wake tondũ nĩ wake namba 4 wĩharĩria mũru kwaga kwĩharĩria wega ũhoro ũyũ wa anake gũcemanagia mad Friday makahikania Monday kwaga wĩharĩria ũcio rĩ andũ marĩkia gũikarania rĩ makambĩria kũnyirana na kũnogania tu arĩ tondũ wake ndioĩ mũndũ wakwa ũguo nĩguo ahana tondũ mwanyitanire mũtambĩte kũgĩa na kahinda ga kũmenyana rĩ inyuĩ acio mwaikarania mũtanambĩrĩria gwĩciria kũmenyana rĩ inyuĩ acio mwaciara mwana arĩ gũka rĩ rĩu andũ mambagia kũbanga ũrĩa kũrerwo mũkĩrera mwana rĩ ũkona mwanake rĩ ondarĩ no horo na mwana ugacoka ugahe mũndũ ũyũ ondakona horo na ithuĩ ũgĩthiĩ gũkwenjenja rĩ ona kwao rĩ ndarĩ mũndũ wa mũrerire koguo nĩ mũndũ wĩna gathĩna kuma ikũrĩro no ko nĩ wamenyete rĩ no hi no ũngĩamũhikĩire no nĩ ũngĩarĩ na ũgĩ mwanya ukamenyaga ndĩrahikĩra mwanake wĩna kawonje gaka na gaka na gaka kana ndĩrahikia mũirĩtu wĩna kawonje gaka na gaka na gaka nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra kĩhiko o kĩrĩko na kĩrĩko angĩkorwo nĩ harĩirie wega bas thaa 9:32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana na ndereva ndĩrenda wambe ũthikĩrĩrie angĩkorwo wĩ ndereva wa taxi wa bodaboda na kana hihi wĩna ngari yaku ukometia u parking ini riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca na yoretwo WeGo kwa WeGo ndorio driver tour partner na guo ni kuga urathukuma mbeca makiria ndi rayo commissions jigatoni 90% gutire marei mahithanie na gutire to drama tuhana hala na niguo kuingira kwa WeGo urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaneru, logbook yaku, gibande gyaku ne njira ya mituke hotho na ndurayo turugano. Download WeGo app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo number kore 20425 jokera rigi kiugo WeGo urandika gatuma kore 20425 ona wewe ikikuo riu ni hinda ria WeGo angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega WeGo let's go thaa 9:33 na no wega gukuririkania wa maitũ ugikorwo wena kiuria o giothe kigie maundu mara turarĩria umuthi hihi ni mara twarĩria horo wĩgie kana gaka he agikorwo we ukurĩte ukiragwo bla bla na kaundu kandu kwa affected muno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku utwandĩkĩra SMS kuri 22999 na tuguo wika agikorwo maundu megie kihiko ma turarĩria maundu maria kana ukuria kiuria kige mainie na maundu maria turarĩria umuthi ti maundu maria tutararĩria umuthi ugukore gwa 22999 ni ngorora juria cianyu kuri mwena wa Facebook ni tukurora kiuria kige mainie na maundu maria twarĩrĩirie muthenya wa umuthi wa mbere ni maundu maria kahiga tabatie kwĩrwo tokoro hinu weriro makana nimo marako affect no urie kiuria aikorwo kihiko gĩaku gĩthirĩte na ihenya maundu maria father akorwo akĩarĩria umuthi na wagũtwe namba yake ya thimũ by the way muikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩ tũkũmũria na gĩtĩo na tũnyihĩtie mũno atĩ
maririkane Wanjiku kana Mukenya handu hothe aruma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Aya bas iyo nĩ timu itũ ya mohoro gagĩthi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Molo. Ikaria Molo mũgĩkorwo mwĩ very ready tondũ nĩ gũkarĩrĩmbũka wega mũno kũndũ kũu. Fatha gũkũ ciũria nĩ nyingĩ no tũkwamba tũrĩkie tondũ ũtigarĩtie kĩndũ ũyũ ta cigana round ekiurie ndori hana nĩ ngwenda gũkĩtwo nĩ ndagweta rĩu rĩ agĩkorwo na ciũria igĩ no tũcoke igĩrĩ tũcoke tũthiĩ hau hangĩ na mbere nĩ mũitũ nĩ mwanake wa njĩra atĩrĩrĩ atĩ fatha mũitũ ndĩradĩti rĩ nĩ ndĩra suspect nĩ marĩ relationship na ithe batie gwĩka atĩa rĩu rĩ ngwenda kwĩrarĩria mwanake ũcio na arĩa angĩ aingĩ hihi maĩko thĩinĩ wa no tũmĩtire mũtino ta ũcio wa mbere ndũkambe kũmũtuĩra rĩngĩ no korwo nĩ mwana tũmendanĩte na ithe wambe ũtuĩrie piũ ũngĩmenya oma hatarĩ nganja atĩ nĩ harĩ ũta ũcio rĩ ĩyo nĩ no go zone mũirĩtu ndarĩ hĩndĩ agatuĩka mũhiki waku tene na tene mũhiki wa ithe nĩ mũhiki wa ithe tondũ menya ndarĩ hĩndĩ agagũthikĩrĩria na nĩ ndikaũndũ ngwenda kũgweta hana nĩ wega nake mathikĩrĩrie mũirĩtu wothe wanacama ithe rĩ ndarĩ na bata mũndũrũme ũngĩ thĩinĩ wa thĩ mũirĩtu wothe wanacama ithe mũciari sexually ndarĩ handũ angĩ mũirĩtu wothe wanakomania na ithe exactly mũirĩtu wothe wanakomania na ithe mũciari ndarĩ handũ angĩ fiti kĩhiko-inĩ mũhuro wa riũa tutageria gũkeria maũndũ megega ate mũndũ my son is now 15 years no see or talk to me since he married ndigera kubika mwana wake ito tuindo tureiga hau thiwe my son is now 15 years now no see or talk to me since he married ndirari gukana nĩ mĩaka 15 kuma hikania ndamwarageria no kuhoteke rĩrĩ reke twĩke nyamũ ĩtagwo intentional decode twĩcirie to predict ĩtagwo prediction decode twĩcirie atĩrĩrĩ twĩcirie atĩ akwendaga kuga ũguo twenda gũcokia tuge atĩrĩrĩ kuma hikania rĩ ndarageria ithe kana nyina whichever ndarageria ithe for 15 years now for 15 years gĩtũmi gĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ no kũhoteke atĩrĩrĩ wa mbere akon nĩ mwanake rĩ no kũhoteke rĩngĩ nĩ ahikirie mũirĩtu wamweheranĩirie na wendo wa andũ ao ĩyo nĩ number 1 ũguo nĩ mũirĩtu na rũthiomi wa Njomorĩ wa mũikarĩire chapati wa kerĩ akorwo nĩ mwanake watũraga oragia kauma kwao rĩ tondũ rĩngĩ ithe nĩ atuĩkĩte toxic kana nyina agatuĩka toxic nĩ mũndũ hihi wanogetio nĩ aciari ake na eko nĩ anogetio rĩ mũndũ ũcio nĩ athiaga aĩkorwo nĩ mũirĩtu rĩ no kũhoteke rĩngĩ ahikire kũndũ akanĩrie ũhoro wa andũ ao wanyita kana hihi onake akorwo nĩ mũirĩtu woragia akauma rĩ koguo mũciari ta ũcio rĩ nĩ akũbatara ecokere mbere ya mũndũ ũyũ athiĩte rĩ twatũranagia atĩa rĩngĩ no korwo nĩ hĩndĩ ya kũhonia ironda cia tene nĩgetha twarie ũhoro wa angeithagie kana anjeragire ndĩna mwanake no mĩkĩre ya maũndũ nĩ ta mũirĩtu nĩ ngoragwo na guoya nĩ ũndũ wa anake tondũ henake ũcokete kũmũhũrĩra njĩke atĩa na hena nginya namba yake ya thimũ ena mwanake
ndina mwanake no mikire ya maundu ni ta muiretu ni ngoragwo na guoya ni undu wa anake tondu hena ke ocokete kumuhurira thimu jiki ati ana hena namba yake ya thimu riu hari kamugambo ndagwetete haha mwanake ureretwo na iretu na niagire ithe kana nyina wa kumuthomithia uhoro wa gutura utoro wa undu murumeri muno makiria mwanake tiwe wa mbere tiwe wa mwisho gatagati ka airetu akorwo nake mwanake ucio ri ithe na nyina ri matithomaga kimwe koguo mwanake uyu ri maita maria maingie na nyina tondu ithe ringi ni ndu wa ngucanio yake na mutumia wake ri ithe ni eheririe mwana uyu ni akuraga na kindu gitagwo garish behaviors koguo mwana ucio no koti ati ti mutugo miurue nayo ni murerere wake utamuheire kamweke ga gukuria masculinity thine wake akigia na utimia muingi muno na ko ringi ni uramugia ni mundu ungiteithika na atuike muthuri mwega ciuri ni nyingi muno haha na ndirona ndukuhota kurikia ginya points yaku no guthomere cigana ona to no tugikia ati my dad told me never to get married to my baby daddy since he thinks that honeypenny, but we are still in love. I'm now confused. What do I do? Already maciarite I told baby daddy ni wega kumenya riri iria mukandie niki tumenya kana hihi ni horo wa tribe kana ringi ni horo wa muhiriga ringi no ko mwitu ndamenya kitegi andu ara ko ni matuga inu ton thiku ici kwina iritu maracira na cousins. Hello cousin. Tondu family ni cia gire na ti cousin ya thiku ici ni kulishia na ni ndo wa mici gutuika very divided ri ni kulishia na ira tuma ndugu na andu athakame yao matoi riu hi muciria ngimenya ri ni akumwira aca hau iyo njira ndugathire ugu ni wega ona okira mwarigwa tiriri ndikwenda uhikio ni ngania mwire gitumi ndikwenda uhikie ngania mwire gitumi. Niko Naivasha, nimeolewa na mama hakutaka hivyo juu bwana ni Mungu wa huo ruriri ingiagweta na ni kana thomi uri andika mithome to ndiko ndiko yandikwo. Aya, mimi niko Naivasha, nimeolewa na mama hakutaka hivyo juu bwana ni Mkamba. Bwana ni Mkamba, sawa. Riu ri aria bati kumenya ati riri nikana ko ni kuri mugambo wa nduriri wa keriri ni wega athikiririe kana nyina ni kinyiria giake kiumbe akoragwo na giikamba kana kia nduriri ciothe kana kia makazini hi amenye uge wa nyina ri urauma ha to nini nyendaga kwira ciana ni wega guthikiriria muciari ona ko ndugwika uria gukwira ri muthikiririe tondu rimwe muciari ni eraga mwana kaundu onete no mwana gwa kahinda kauri ni undu wa wendo uri na muingiri agako wendo ndarona hau uri kamathikani athikiririe nyina angikorwo wina kiurio giothe tondu ndirona fatho nake pointi ciake ndekurikira rigwo kiurio kiu nikirakuyuhira no nyandikire kuri 22989 githetigo 22989 na toguo wika ukiririkane fatho no gukunengereria namba ya thimu oya karatathi na bairo yaku nigetha wandike namba ya father CK ithaa kere na eka 43 uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ri handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucie wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro FM Father, namba yaku ya thimu ni riku 0721 421 139 0721 139 kire kaundu kega muno kametugirie muikari wa moro woragia niri Inoro FM turakwehera tabarira ya utauku matura-ini unyitaniri-ini na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ihinda riri thirikari
iharirie gututhomera budget nitukumũria na gĩtĩo na tũnyihitie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ twetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ũkonyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Thank you, asante sana. Thaa kenda ndagĩka 45 huku nĩ kwa Inoro FM, nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Good afternoon, tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Father CK ũrĩa tũrathiĩ na mbere nake na gũkorwo tũkĩaragĩrĩria maũndũ 1 2 3 na Father andũ nĩ andũ aingĩ mũno maroria ciũria nyingĩ no tondũ ndĩramenya no ũhutie point 2 kana 3 rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩgetha ngũrie kĩũria kĩa mũico kĩrĩa kĩorio haha na ndona tarĩ kĩ very important ũhutie point ici tũkĩrĩkagĩrĩria. Haya twakinya namba 4 ũhoro wa kwaga wĩharĩria mwega ciuma 13 ici ni 13 tukinye 6 tiguo. Haya koguo rĩ wa gatano rĩ ni kwaga kurerwo wega. Hari migambo na ni migambo tukugetaga haha rĩngĩ no korwo mwanake nĩ arerirwo akĩonagio ũrĩa atimia matari ya bata kana mũirĩtu akĩrerwo akĩragwo kamugambo gaka atĩ arũme nĩ nyamu nona mwana ũyũ akũra oĩ atĩ andũ arĩa atiega kana mwana warerwo nĩ nyina arĩ wiki akĩragwo ũrĩa ithe arĩ wa tũhũ. Koguo migambo ĩrĩa no affect kĩndũ oĩria kana mwana warerwo nĩ ithe arĩ wiki akĩonagio ũrĩa nyina arĩ wa tũhũ. Koguo mwana ũyũ rĩrĩa agakinya kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ rĩ kamugambo karĩa gatikamuma. Mwanake ũyũ we ndoĩ umuthi ekacira ngucira na mutimia kũnjiraga atĩ aracokanirwo na ciana ciake tone matiganĩte ciana ciake ira mwiti kwenda kumuona tone merirwo nĩ ithe atĩ nyina nĩ wa tũhũ nĩ orire agĩthiĩ kũrũra. No na ciana ici itiũĩ ũma wa andũ aya matiganire nĩkĩ no ithe wao rĩ nĩ amakundirie mbake ya atĩ nyina nĩ mũru nĩ mũrũri athire kũhũra maũndũ macio. Wanyita koguo mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ ona ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ thĩinĩ wake ena kĩronda kĩa nyina nyina ndamũrerire wega. Ũguo akorwo nĩ mwanake rĩ nĩ tarĩ na kĩndũ gĩtagwo thirĩ ũbatiĩ kũrĩhwo nĩ atimia. Koguo mwanake ũyũ rĩ no age gũtungata mutimia wake wega nĩ tondũ thĩinĩ wake ena mbara ararũa ya mutimia wĩtagwo nyina. Na tondũ nyina ndarĩho arũithio mbara ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra gũkorwo ho gwake rĩ kwa nyina rĩ nĩ mutimia ũyũ wake. Koguo mũciĩ ũkagĩa na ngucanio tathiraga na ũndũ ũcio no ũnine kĩhiko kĩu. Wa gatandatũ rĩ nĩ maũndũ megiĩ wagi wa indo. Nĩ kũrĩ andũ maretwo mwanya mwanya nĩ kũrĩ andũ magaga kĩndũ gĩtagwo wetereri. Rĩngĩ gũkĩhikania nĩ kũrĩ andũ mahikanagia maikarĩte wega matukũ magĩthianga ũguo rĩ indo ikahanda ciathira. Angĩkorwo mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio ndareretwo na agathomithio kĩndũ gĩtagwo wetereri rĩ ũndũ ũcio no ũtũme kĩhiko gĩkĩ kĩage gũtũra nĩ tondũ mũndũ ũmwe nĩ areciria rĩngĩ no korwo nĩ mũirĩtu ũrauga atĩ niĩ nĩ mbatie kũigwo wega nĩ mũthuri wakwa. Akorwo rĩngĩ nĩ arĩa matetĩkĩtie kwĩrutĩra wĩra tondũ athomithirio atĩ wĩra wa atimia nĩ kũigwo wega nĩ athuri. Wanyita koguo mũirĩtu ũyũ ona arĩ na kĩhoti gĩa kũruta wĩra rĩ ndagũthiĩ gũcaria wĩra. Koguo wĩra wa mũthuri ũngĩthira rĩ automatically provision ya mũthuri nĩ yathira
na tondu kuringana na muiritu uyu fata wa muthuri ni riria ararehe kindu ri muthenya uria kamuverethi kaga mai ka muthuri ri nama muiritu no agatiga muthuri uyu na hena hiko nyingi muno na ndugu nyingi ikuite on that account ati muiritu ni etikitie ni tufatie ukorwo na indo kana nini batie kuigwo wega ni muthuri wakwa na muthuri wake agika uria wega uria kwahotikire rimwe aitha wira ogithira kana biacara ikiharagana ruko na muiru ni abiria matharau tondu muthuri ni agire tubeca na ti kurega aregete kurehe kindu rimwe araumagaraga agatinda tare raria kindu na agiuka hwaini ri no ari cinurwo haya muthuri onake ri muthuri ni agaga kindu akemena riu hati mutimi uramwagithia gitio the other side of the coin ni muthuri wagite indo aga indo akemena emena kona atiriri davati gukorwo ena muthuri wa mundu kana ithe wa mundu wagi amwe aori ni meyuragaga aria angi naori ni mohaga mirigo makora na maguru umuthi u ni kuria thuri aingi muno matari thiini wa micii yao na morire na maguru matari aingate ni undu wa thina uria macemanirie naguo na ti mutimia o muingatite niwe weira atiriri itari na kindu ndi watuhe muthuri wa he mutimia wakwa na ndi watuhe ciana good father uyu nona mathaa mau ona tukiendaga ona tukinye ithathatu no ni ngwendaga at least ucokie ciuria ta igiri kana ithatu niguo gwika tondu twatigiririka ta inya tu haya na he mundu pio wage ginya na ndo gitagwo strength ya kunyandikira thini wa thimu yakwa okay hi Joy mimi tulipendana na msichana mamake ameishi kusema hataki hii love Leta alisema hata tukioana hatataka dawari ratio sana shindwa nifanye aje na tuko hadi na mtoto na bado ako kwao okay he maundu maingi muno turora magimetagwo dynamics wa mbere muiritu uyu ri ni mari andu angi maciranirwo nao tondu muiritu ucio arari ta ari we kihi kia mucii niki gitumaga nyina athure mwanake ucio ni itumire kwa heanaga abeyurie tondu angiaga ni itumicio ni kubatara riri orie nyina tondu gutire mutimia ungiuga ndikwenda bari ang'ania for nothing no nginya koni hari andu megie bari ang'ania na riu ri ona kire ndingi makana atiriri andu aya ni maciarite na wiko ni maciarite ri ona mwana ona mungi mucenjia ritwa ri you have not changed anything the comedy cenjio kogu he maundu maingi muno tungibatara kumenya nyina niki gitumaga arege mwanake uyu na kumanagia na hau ri no hota gutwa itua riu father mimi ni Charo wife wangu bro alimuoa ala father wenu ufati kuheana kira no rauga ala indo ndaigwa ru ale ahikirie muiritu atotana na rauga ala brother akimuhikia hiyo ni mushi wa mikora naguo siroge deitheka siroge deitheka tondu riri acio ucio ni na wa mushi aya uyu ngerario horo wegie tribe yo nitukwarireirie my wife tulikosana akaenda kwao na watoto nafaa kufanya nini muende na uende na wazee hiyo mugire we na muende na uende na wazee ate huyu ananipenda kwa why how can I stop masturbation muhe namba yako yo ucio nigumutoshokaria na thimu haya uyu wori akire kiu namba ya father ni 0721 421 139 ndio uyu oyo ni ria addiction na nigumuteithia angihota gutiga atia gwikenia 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 kana jumu atia dia tu doguga ndaga uteithia ni fara ngekwejikinae 0721 421 139 nafadha wero hendo agioge ukari kamwiro uti tuire ture ukaririria ohoro wegi sisters aria nene kuingirira hiko cia sisters aria nini ndu etagwa smart girl uyo no ende iyo kwaja no muhutie haya gwiciria we na ingiririo nikio ni endete gitau wa Meloni wiri tu okay gukihiuha mwana wa watu kani munini tukarega nake okay we no mwana wa kiuria kiu okay we no munini makaria horo na ma sister aria mendaga riri mendaga muthuri wa brother yes. sister
Evantika munene nake ni aruga atiriri ati yani wengi hawaogopangi fornication sio hizo the father nitukwenda tugucirira todo I think ni cirahutia youth muno makiria tatu no igwa ginya waigwa kiuga ala na nibora tutara tageithia andu eri father nĩ wega muthikĩrĩria wa Inoro FM harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja Ngai arokũrathima nĩ ndakũgeithia na ũrathimo andũ kũrĩa gwitũ Nyange Thung'arĩ nĩ ndamũgeithia my sisters nyina wa Shiro na nyina wa Mso na Kaibo nyina Ndeno karĩ kũrĩa Thome na arĩa othe mathikĩrĩirie ndina ingĩ mũno mathikĩrĩirie Ngai amũrathima na mĩciĩ yanyu arĩa mũrarera Ngai amũrathime arĩa mũreharĩria kuingia thini wa kihiko githeru Ngai agirwo mutemera njira nigetha murugame wega na njokere o ringi ati mĩciĩ itu ingirugama wega bururi witu wothe ni warugama wega. Thank you. Sante father no thina wega no tugeithĩria andu acio na Kristiano acio muno makiria ningumageithia muno makiria. Thank you father CK. Kuna kwenda kuhinya guko ne kwara ona tukienda reke tucoke mwena uyu ngihanini Muikari wa Moro woragia niri Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ukonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Albert Ojwang anegotogio atogirio nguraro riboti ya uthuthuria wa mwĩrĩ kuonania President Ruto gukinyĩrĩria ũrũmwe wa bũrũri arũgamĩrĩria mathukuru kũrio matikaingate Ruto nĩ kwaga bithi. Wona cihanda wega kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũndũ gwĩtwo Sam Njoroge nĩ gũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ mkabetie kumia muzo ndaga gweta alafu mwena ũrĩa ndathakĩra nginya rĩthira we no macini mũthĩ maũndũ marĩa anjĩka nginya andurithia mũtu. Otherwise tuseme kwa heri kwa sababu tumemaliza, but before tukirikitie nawe Tash tumaliza. Yes, thank you Joy and Jomo. Yes. Na mudo wothe uma Facebook live na YouTube live ya Inoro FM ndamucokere gatho muno makire ni kunyitanira na ithuĩ na mathina mbere na guturumirira na gutufollow ndimerete muno makirie nĩ ndwa gutunyitirira muno cio wa digital na na ukiria uguo no turakira clips itu mwena wa TikTok na Inoro FM na X na Inoro FM. Yes. Na Instagram itekoragwo Inoro FM _official. Agimacokire gatho muno makiria nijetagwo Gitawa digital kana Gitawa Melon. Thank you Gitawa. Oh yes, bas turutangaja kesho pia ni siku jitogoja mwanya dhira. Bye bye and bye bye for now. Twakena muno mak time check muthi maundu guku matirathie wega ona hanini ora tutarenda sijali nizina kaga hiyo at times
we umuthi ni aje kamathara unyamu ino na corona haria mukiugaga no sawa twake na muno makiria muthikiriria mwende wa Inoro FM njodo wara wagikarania na ithwe mahinda-ine macio ithaine riu thaka muno makiria ya kuihoria rucio ni muthenya na tugakorwo na muini wa kiumia giki ari ndiwe ni mundu gwitwo Jimmy Sibisa maundu magikara ugo magikara tondu riu ngugika atia guku na ni thaa 10 cia hwaini kwa nini masaa inakata kareta sege munere nakata kwa nini nakata haya ni thaa 10 mathaa turamenyithio ni timu yothe ya kuihuria turugeitha Inoro mogene mutare Inoro hwaine. Albert Ojwang ni gutungio atungirio nguraro riboti ya uthuthuria wa Meri kuonania President Ruto gukinyiriria urumwe wa bururi na arugamiria mathukuru kurio matikaingate arutwo ni kwaga bithi. So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury, we also have neck compression, and we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. Hii nchi inatutosha sisi wote. Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka katika taifa la Kenya. Sisi jamii zote wa taifa letu la Kenya. God knows why. Mwere wake wa mwana uyu ikarite mweri umwe na wiki igiri na biro ndiri rategetuka twamuhoya inyuothe muratuigua muiguire mutumia uyu tha agie na haki yake ya kugia na ya kuoya mwana wake agathike na nigetha ngoro yake igie na thayu. Amukira ngeithi muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ni thaa 10 cia hwaini na ngakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro ceceni hakuhe nawe. Mwandiki wa mohoro nenda-ini cia ukinyaniria Albert Ojwang ni gutungio atungirio nguraro iria ni gatagati-ini ka iria cia cungiriirie gikuo giake. Uu ni kuringana na ndumiriri ya uthurimi wa Meri na irerekereirio miaraho ya umuthi na iria itariirie kuri na uhotekeku wa nguraro icio gukorwo nicio kana gukorwo nicio cia cungiriirie gikuo giake. Ndumiriri iria yonanitie guthi kana ndumiriri iria ithiete mugaru na ya maabitha a borithi na aria marakinyiriirie Ojwang eguthithirie ruthingo-ini nginyagia akirigwo. When we examine pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that are found on the head, hitting against a blunt substance, a wall would have a particular pattern, it's a frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Oho ihinda-ini riu ni ati ndumiriri yonanitie Ojwang ari na nguraro mwito-ini wake ngingo-ini oro undu umwe na nguraro ingi cia nyagite mwiri-ini kuria ndumiriri yo ngereire ati kana kuria athurimi a mwiri mongereire ati nimeguthie na mbere na gutabania uthuthuria makiria unyitanirine na honge cia utuiria niguo gutwithania kiriga kigie gikuo kia Ojwang. So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury, we also have neck compression, and we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens, and other investigative agencies are going to assist in getting other pieces of evidence which, pieced up together, will help in corroborating what we've just found. Tukitigana na icio ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athingatite atongoria a miahu yothe ya kiuteti guku bururi-ini kurutithania wira muoroto-ini wa kugacirithia miikarire ya Akenya. President augite hari urugari muingi wa kiuteti uria ukoretwo wakiririe guku bururi-ini ni mwaho wa mung'ethaniro uratheremio na mwithingi ya gikabira na nduri na uguni oro wothe kuri bururi. Hii nchi inatutosha sisi wote. Mungu anajua
ni kwa sababu gani ametuweka katika taifa la Kenya, sisi jamii zote wa taifa letu la Kenya. God knows why. Na mimi kwa sababu nimepatiwa nafasi ya kuongoza nchi na Mungu ametuweka hapa, mimi nataka tukubaliane, and I will work hard kuhakikisha ya kwamba serikali ya Kenya inajumuisha Wakenya wote. Aheanite ndumiriri ino hindi ya giikaro na atongoria a kanitha wa AIPCA thingira-ini wa iregi guku Nairobi, kuria atetirithitie gutire hindi ari thingithio mikire-ini yake ya maundu ni mbukirira iria akoretwo agitungio ni ang'etheri yake. Kama tunasema tunataka kuwa kama nchi ambayo imeendelea, lazima we make decisions yenye itatusaidia kufika mahali wamefika. You cannot arrive there kama you are making the wrong decisions. So saizi kazi hiyo inaendelea. Juzi nimeenda kupatiana hapa manyumba, the first 1,000, 5,000 nyingine iko tayari, Maomba Bay iko tayari, Machakos iko tayari, Kirinyaga iko tayari. Kazi yangu mwaka huu ni kupatiana tu funguo ya manyumba tukiendelea, na vijana zaidi wanafanya kazi, vijana zaidi wanaongezeka kufanya kazi, na tunabadilisha Kenya. Arũgamĩrĩria mathukuru ma mũingĩ mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũingata arutwo mathukuru-inĩ kumana na wagi wa mbeca cia bithi. Ũũ nĩ thutha wa aciari gũkorwo magĩteta kwĩna thukuru cia mũthingi mwena ũyũ arutani anene makoretwo magĩtũma arutwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca icio, na arĩa aciari ao makoretwo makĩremwo nĩ gũcirĩha. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ Minista wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi erega gũtarĩria thukuru imwe cia mũthingi na cia thekondarĩ irĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 64. Mwandĩki witũ Jathan Kamau arĩ na ũhoro makĩria. Aciari mwena wa Roysambu ni maũrĩtie arutani gũkorwo na wetereri na kwa kũingata arutwo mĩciĩ arĩa mathomagĩra cukuru cia mũthingi na cia secondary nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũrĩtie ikinya rĩa thirikari gũcerithĩria kũrekeria mbeca gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩ gũcũngĩrĩria arutani anene kũhũgũkĩra aciari kũrutaga mbeca. Tũrĩa ciringi na complain nene mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ ciraikara cikĩingatagwo nĩ principal cia macukuru, no nĩ tũramenya ti kwenda kwa ma principal cigũtũma mamaingata. Tondũ rĩu mwarimũ nginya maratathi ma kũrutithia igeranio, mwarimũ nĩ arathiĩ akanoga, ukona mwarimu ucio no atumire mwana muciĩ, na kuria mwana aratuma muciĩ gutire kindu. No thirikari no twende ineanage capitation ya thukuru mbere ya maundu maria mangi mothe, mbeca cia cukuru na cia thibitari nigetha bũrũri wagĩrĩre. Rĩrĩa mwana aingatwo arathiĩ ũgakora nĩ ora muciĩ, nĩ akora nĩ arongania cuma icio agathiĩ akendia akarigĩrĩria mwana wa mĩaka 10-12 ũramũkora no ndawa aranyua no indo itaramũteithia no kũrara nja tondũ moritũ marĩa makĩrĩ. Nĩmerĩra nyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika akiuga hena bata arutani gũkorwo na wetereri wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa NGCDF gũkũ nĩgĩcoka kũria thirikari ĩkage kũrekereria mbeca cia gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Nĩtũrĩtie ma head teacher a thukuru matige kũingata ciana, tondũ tũmerĩte matikaingate ciana tondũ tũramahe basarĩ na nĩ maretĩkĩria nĩguo tondũ tũramaheire na maracoka thukuru, na nĩtũraigĩte twamba kũhe ciana ciothe iria cithomagĩra thukuru cia Roysambu, ciana ciothe cia secondary schools iria ciĩ thĩinĩ wa Roysambu ciothe nĩtũraheanĩra basarĩ. Ona ningĩ no tũrenda kũria head teachers ya primary matige gwĩkĩra njoherera cia gũtũmaga maingate ciana. Ũhoro wa capitation nĩtwarĩrĩirie na nginya CS wa treasury nĩtũmwĩrĩte atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno, mbeca cia capitation iregete gũkinya thukuru on time, nĩkĩo gũgũtũma ma head teacher marathiĩ kuongerera njoherera cia nĩgetha mahote kũingata ciana. Kiumia kĩhĩtũku Minista wa Gĩthomo Gamba Migos augire cukuru cia mũthingi na cia secondary ciĩna thirĩ wa ciringi bilioni 64, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ciũria ũhotekanu wa gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. There is a pending amount of money that was not disbursed to the schools, and that issue needs to be dealt with. Ngerifuata Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Famĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũnene wa ũgacĩro James Kanyotu nĩ maiguithanĩirie na gũcokanwo na nĩguo kũhota kweheria macira marĩa matũire igoti-inĩ megiĩ magai ma indo cia Kanyotu mĩaka 17 kuma rĩrĩa ahurũkire. Atumia a Kanyotu maiguithanĩirie kweheria mawakiri mao na marĩ ta famĩrĩ magacagũra wakiri ũmwe ũrĩa rĩu ũgũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũtambũra na kũgaya indo ici kũringana na ũrĩa warĩ wendi wa famĩrĩ ĩno. Mwandĩki witũ Charles Gĩkuga wa Kariuki arĩ na ũhoro makĩria.
atumia a uria wari munene wa Ugaceru James Kanyotu na uria woikaine na gukorwo ari na utonga wa mabilioni ma mbeca ni maiguithanetie na gwitikira kuiga utiganu wao mwena niguo gucokanirira na mahote kugayana utonga wa muthuri wao. Tunyitane hamwe ona tene ni twendaga gukorwo tukiguana no o mundu acoka kwi wakiri wake no tugekora nyingi ni twikiri atia mutumani baro imwe ni cikoretwo cigithie na njira ya kichini ringi unyitete taitu haha ndo ugicoka guthie gwika nginya search ugathie ugakora gwita itu ingi ciumite nituhenekete ni ndu wa kwihoka andu magacoka makoneka tiehokeku. Akiri uguo family no ikianirira gufuta wira mawakiri aria maramarugamagirira macira-ini mao. Turenda muime na thirikari ematwerie tondu matire street mena. Oho makienda DNA ikwo ringi niguo gutamburwo ciana ciothe cia Kanyotu na iria ibatie kugairwo utonga na mbeca na migunda cia Kanyotu. Aria o turi tugiklimaga ri turi amuthuri ucio ri Bwana Kanyotu ri andu mekwo DNA ihinda ringi tumenye no wagirire na no tagirire ni kuingirio makoretwo maingiritio kwina njira iria maingiririo nacio niguo moke maclaim ona amwe maregirwo ni DNA ginyagia umuthi uyu makariririo ni mawakiri amwe aria mekwena makamahe hinya magakorwo okiria kinini kionekana ni maragaya so magacoka makoneka tiehokeku na twakira tugatuika twirimo gwomware mitatra mekira hinya matu hinyiririe makiria handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Family imwe mwena wa Gitengera Kajiado ya irathiro ni macakaite kumana na kuremwo ni guthika mwiri wa mwana wao kumana na thiri munene uria uri thibitari-ini wa ciringi milioni 2.5. Mwana wao ageire mutino wa barabara mweri umwe na nuthu muthiru thiini wa barabara nene ya Thika riu makiuria andu a wendi mwega kumateithiriria na niguo mahote guthika mwana wao. Nini nyina wa Alex mwana uria undigite onire mutino wa barabara kwi mweri kenda April na kwa bahati mbaya ni acokire akihuruka kwi mweri imwe Mei. Biru yokire 2.5 iria turemetwo ni gucanga tugeretie gucanga tukahota kuriha 1.9. Ni ndirahoya andu othe Kenya ciothe ni ngeretie kuririra muno anene yako Gitengera ndirahota kumakinyira riu ndahoya president o hari ori wigwe kiriro gitu bunge yaku yothe wigwe kiriro gitu hote guthika mwana wakwa gite na tukaremwo ni gucanga tondu o ithu turacangite ira no ithu turacanga rucio na no ithu turacanga uke riu kwoguo sector especially sector no nini tuhinyikireire muno riu kwoguo ni turaremwo ni gucanga tondu twacanga umuthi rucio no ithu turacanga riu ni turona ona twanina mieri 3 tutigukorwo turikitie biri ino mwiri wake wa mwana uyu ikarite mweri umwe na wiki 2 na biri ndiri rategetuka twamuhoya inyuothe muratuigua muiguire mutumia uyu tha agie na haki yake ya kuoya mwana wake agathike na nigetha ngoro yake gie na thayu na nitukuga ni thengio. Atumia a ruriri rwa Ukabi gicigo-ini kia Laikipia ya Rugongo ni mathiete na mbere na kuhimbiria urithia wa njuki undu uria uthiete na mbere na kugacirithia miikarire yao. Kuma ho tene atumia mwena ucio maturaga matekwihokerwo indo ni athuri ao na riu thutha wa kuhimbiria urimi wa njuki ni makoretwo makihota kwendia uki oro undu umwe na guthondeka mathabuni undu uria ukoretwo kana indo iria makoretwo magiciendia na makahota guthie na mbere na kwirugamirira kimuhuko oro undu umwe na kugacirithia miikarire yao. Mwandiki witu Githui wa Wairimu ari na uhoro makiria. Urithia wa njuki miena ya Ilpolei, Kimanjo na Doldol Laikipia ya Rugongo urathie uhimbiirio ni atumia a ruriri rwa Ukabi na ni undu makeneire na njira nene makiuga nduri minoga mingi ni amu ufataraga o uramati munyinyi. Kuna kazi kama ukonda na watoto hatuwezi toa asali, tunabakia isae mpaka asali iishe juu. Kuna sawa wakati asali inaenda wala inaiva inakuwa sawa. Kwanika na kuramata miatu niguo wira makoretwo makiruta na yagia njuki makambiriria kwihariria kugetha uki uria mendagia matura-ini maria mariganitie no
ũrĩa ũngĩ magathondeka thabuni. Wakati tunatoa hiyo salia wanatusaidia kama wamama sana, tunauza sasa hiyo pesa tunapeana kama hiyo magroup. Nyuki zikiingia kwa mzinga zinakaa baada ya miezi 3 tuna harvest. Jinsi tuli harvest last month tukauza asali ikatusaidia kama dividends. Mũhĩnga wao mũnene wĩra-inĩ ũyũ nĩ thegere iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩatũ yao, ikarĩa ũkĩ na magua na ũthũkangia-inĩ ũyũ ikamĩharũrũkia kũrĩa yanĩkĩtwo. Kuna kitu kingine cha dibanda zinasema wanafanya ndorish anatusumbua hapa sana. Sasa anafahamia wakati zinasema washa ikue yeye anafahamia. Sasa hatuna sade mingi kwa ajili yake juu kama yeye anajua wakati. Sasa hiyo nini inatusumbua sana. Ni yeye ndiye anatufahamisha vitu kana msinga mingi, lakini ni wanabufu ni yeye sana anatuharibia msinga. Hiyo mnyama sijui jina la hiyo kitu. Lakini hiyo kitu ametusumbua sana sana. Tumejaribu kuweka juu ya mamiti anatoa. Sasa tunaweka kwa juu ya hii na kitanda bado tu anakuja tu anatoa. No na thengia ya gũcokio thutha nĩ thegera ici maugĩte ũrĩmi wa njũkĩ nĩ ũkoretwo na kĩguni kũrĩ o na nĩ ũndũ ũmaheithĩtie gĩtĩo ũkamahe mbeca na ũkamahotithia gũtũngania mabataro mao mĩciĩ-inĩ. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Riboti ya mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ ya thaa 10. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.